Ndamwĩthĩ thĩinĩ wa tũrĩa mathani mũrĩega mathani ũcio njĩtagwo Brandon na nĩngũtũmĩtwo rũgongo Kaimbaga na ndathiĩ na twathima kĩharo harĩa kamegekĩrwo na kĩharo nĩ kĩega no ti kĩigananu. Nĩ kĩega no ti kĩigananu nĩ kĩrabatara tinga mũthenya wa rũciũ. Na nĩ twaorganize na bishop ũrĩa tũngĩgakinya kũu ĩthiĩ harĩa nĩ kĩharo. Hau hangĩ nĩ twarora grave site na twatiga rũciũ tũmĩkambĩrĩria gũthondekwo nĩgetha ĩkĩrwo ihiga. Maũndũ mothe me sawa. Asante. Zemwana ndarutawira wega kabisa kabisa. Na gwĩkĩra ũhoro ũcio hinya nĩ wega rĩmwe tũgakoragwo na mũndũ wa mũciĩ ũragweta kaũndũ na Saitoti no tũramũhete ona ira ona ũmũthĩ Saitoti ũkogwete kaũndũ na tũhũrĩre Saitoti rũĩ nake ageragĩra orainĩ ya J Paul wahota kũigua o atwĩra kĩũndũ na gĩtũcanjamũre. Thank you. Anda mwenye mwenye, ini kainera mwenye, nadhani agosho, dikutawira, to Saitoti, na dikutawira mudhuri, bere wakutawira, ena mawani ya betu buha, na yale haya yote tunamufia wakiruwa, leo na mama yo mali ya bere, yule ya diria kuthoma kiuga kaba kirutawira ati acemania na Jesu akimautora ng'ombe kwa ndume. Riu ng'ombe kwa ndume na Jesu hauga ũrĩa iranyitana. Jaiguru nĩ mũrata wakwa na nĩ warigĩrwo nĩ ũndũ wa Jaiguru. Jaiguru nĩ arutaga wĩra tara wa kamande wa Kĩũi wa Ndema Teresia kamande wa Kĩũi. Nĩ mũrata wakwa mũno. Thank you my brother. Nĩ ndarĩ gĩcagi na kaũndũ karĩa ngwenda kuuga nĩ gaka. Nĩ maramenya ũici wa ngari wĩ igũrũ mũno na especially ta kũu tũtagũtuohithia mũno mũno. Ndĩrenda kwenda request committee na rũtha rwa chairman kũrĩa tũkaingĩria ngari tũkĩpark tũkorwo na tũkani na tũkorwo na mbica ya maa nĩgetha wona waingĩra ũkaheo gakandi kau ũkapaki ngari yaku hĩndĩ ya kuma nĩho ũkaneana. Tondũ tũrĩa tũngĩtwara bo aici nĩ ũru mũno akoragwo gũgĩte twara bo rangi nyingĩ ũguo rangĩ ũrahũthĩka kũu nĩguo oya. Koguo committee no mũtuĩte ũguo. Point 2, security anake acio. Anake mamwe magĩtwara ngari na nĩkĩo namba kwaria na mũnene witũ wa security nĩ tũrarĩtĩra na mũnene wao kũu ũrutaga wĩra ũcio na rangi ingĩenda anake ta aigana na makaheo tũrifecta kana tũbanji taigana ũguo twarĩkia nĩ mũkũnjĩra nĩgetha ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre. Thengiũ ũndũ wa kerĩ ndĩna ngatho on behalf of family ya mami Njokani ndĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa inyuothe Ngai tondũ mũrathima angĩkorwo tũramwĩkĩte maũndũ mega gĩthera committee ĩno na timu ĩno ũrĩa mũratũka maũndũ manene na mbeca ici nĩ njũĩ budget itũ no ĩkũhinga tondũ no nginya Ngai atũrĩhe ũrĩa tũtaratuĩkaga nĩguo tũtigĩoga maũndũ mangĩ. Ndathire hĩndĩ ĩmwe harĩa Mambwaka twarĩ na committee ya mathiko na ndarĩ chairman na twathikaga cũcũ nĩguo Mambwaka mũrũgamagia mbica ya ũrĩa mũratuga tũmbica rĩa mathingĩre haha. Nĩ twagire mbia biũ na mathiko nĩ magũcio tigũtĩra twagĩte 17,000 ngĩmera tũrekĩra harambĩ harĩa mocarĩ na tondũ makaroka no tũtanoimarĩ Ngai akĩringa kĩama hagĩũka anake erĩ marĩa hĩ na nĩ oya rĩu metũcahe tũgĩbania na nĩ marĩthoni na gĩtĩo kĩingĩ mũno maingĩra mekire atĩ ũrega ndamũgĩko tũkĩmahingĩra maingĩra nĩ makiuga Jose Dumane twacererwo hanini makiuga atĩrĩrĩ Karish tũrarutaga wĩra nake matigũkaga gwitũ megũthiaga gwa Karish rĩrĩa nĩguo gwa Karish tũkomie mbica ya cũcũ tũkĩnengerwo mbaca na nĩ ndaica ndoire ngĩmoria nĩ cigana tondĩra maikare mangĩthegũka magĩtwĩra nĩ ngĩnyĩte ngĩmera thengio ngĩnyita tũrecara ngĩmera inĩme imaitho tũhoe the grace makiuga mĩninye na tũrecara twarĩ nja mbeca ikĩigana tũĩkĩra harambĩ ona no ithuĩ no tũkũigana Ngai no gũtũrehere arũaru fresh kana arethia ũrĩa rĩrĩ tondũ mbeca itirĩ kũrĩa ciumĩte. Atũgĩre Saitoti rũhĩ rwega
tutanakinya hau ha kuhuria ciene nĩ tũkuona citũ gũkũ no ũrĩa gũgũikara mbia no nginya tũkuona. Paũlũ no igua maũndũ marĩa mothe magwetwo nĩ Saitoti na nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ ũrenda kũgwetwo ũndũ wĩgiĩ security ndagĩka ĩmwe. Thengio no ũrĩkia manũhĩrwo wega. Nĩ maũndũ maigana ũna ngwenda kũgweta megiĩ ũhoro wa security. Ũkĩanjia kumana na mbere wa security nĩ ndakorwo na high rank ĩrĩa ndĩ nayo ũhoro-inĩ ũyũ. So no gĩtĩo gũtĩĩka. Ũcio ndingĩwoyora ũguo. So nĩrenda gũcokeria Bishop Gatho na committee nĩ kũnjĩtĩkĩria ngorwo ngĩhanda maũndũ mau. Ngwenda kũgweta na ndagĩka ĩmwe. Ndio hawa security nĩ tũrete wega mũno. Tondũ nĩ tũkenda mũthenya ũcio wa mathiko ma hawa mama tũtigana korwo na issues cikarĩis. Na nĩ tũhetwo borithi 8 mũthenya ũcio cigakorwo na uniform na OCPD wa kũu bado nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ kũmũtarĩria kaũndũ kanini OCPD wa Kasarani ararĩ hamwe na ithuĩ. Tiguo arĩa kana nĩ iyo arĩ haha nĩ agakorwo tũhete ngari ĩmwe na kĩng'ora tũkiuma mocarĩ tũgakorwo nayo ĩgathiĩ tũtigĩre Limuru. Tũtigĩre Limuru ndĩgatũtiga ũguo nĩ tũkanengerwo ngari ĩngĩ ya OCPD wa Rari na ĩyo na kĩng'ora na officers matũtware nginya harĩa Furago. Hau nĩho boundary ya Naikuru na ya Ndarũ. Rĩu ningĩ tũkorwo nĩ OCPD ũngĩ wa Naivasha hau. Kwenda mũnyite hau tondũ ndigatinda ngĩtarĩria rĩngĩ. Tuone nĩ OCPD hau Furago agatũtwara nginya Ũgũre Naivasha ũkĩkorwo bara nginya Karau. Rĩu OCPD wa Karau ũrakorwo agĩtũhuci agatuoya hau. Atware ho na borithi ciake atware nginya mũciĩ Kaimba. Ũrĩ na ndatarĩria wega tikĩũrĩka wĩra ndatarĩria. Na nĩ tũkorwo atĩrĩrĩ mũthenya ũcio ningĩ nĩ tũhetwo nduthi borithi na borithi arĩa mena nduthi riders nĩ tũgakorwo na werĩ mũthenya ũcio. Nĩ tũgacoka he marata witũ wĩtagwo Jose wa Sky Force 1 nĩ atũhete ngari ya Chase Kemwe na andũ othe makoragwo naguo magakorwo marĩ atatũ me security atatũ na niĩ hana ta Big Mac. Nĩkĩ tũtahũra Big Mac rĩu ananiũ hana ta Big Mac nĩ ngagĩkorwo ho na niĩ ona Chase yakwa ndĩgatigũra thutha ngakorwo hau. Security na hana ũguo security ya police nyambĩrĩria haha nĩo magakorwo me men in black na ladies in black mũthenya ũcio. Mũndũ ũgakorwo wĩ hau ũtarĩ wa timu ya security ya kanitha wa priesthood gwĩciria no borithi acio maragĩkorwo akorwo kũrĩa priesthood. Therie haha priesthood ya Kamũtĩ-inĩ acio magateithĩrĩria mwena wa protocol na acari matukanĩte na aca a priesthood. Twĩ hamwe nginya hau megatherie. Koguo acio security ya priesthood ya Kamũtĩ-inĩ na acari yao na acari ya priesthood Car West mateithia mwena wa acari na mwena wa protocol. No security ya priesthood Car West nĩo magakorwo magĩtĩkĩra mwena wa security. Nĩo magateithania na anake acio mwena wa parking na nĩo tũgakorwo nao harĩa mwena-inĩ wa VIP twĩ hamwe na Joseph wa Sky Force 1. Mwĩciria chairman hau kega. Thank you very much. Tumpigie makofi. Tũrathiĩ wega mũno nĩrenda gwĩta our treasurer na angĩkorwo ũguo wa Rwĩndũ nake ekũrĩa akĩrogota magana merĩ tuoyaga ma kũrĩha gũkũ na wona nyingĩ nĩ wongagĩrĩra no ũngĩtuĩka ndũkiuma icio ciothe ningĩ tũtiraga na tũtiũmbagia ũkaruta. Ndekũnjaga akĩaga nacio arehagwo haha no cia kĩama. Lieutenant Treasurer nĩ nderwo cume gũkũ na ndiũĩ ĩhithire rĩngĩ kũraya cume ũgacuma gũtwĩre hai ũtũgeithie tũkwendete mũno wĩ mũrũgami na ithuĩ wĩ investor ta tũrekagia tũhũrĩre cuma rũĩ rwega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo, bishops, pastors, entire clergy, Bwana asifiwe na members. Ngai agocwo
Ngai agocwo rĩngĩ wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mam ti gũkua akuĩte Bishop nĩ gũkoma akomete tondũ maandĩko marauga ũrĩa wothe ũkomete arĩ thĩinĩ wa Mwathani mahinda nĩ maroka. Koguo nĩ tũngiuga Ngai amũmĩrĩrie ngoro, Ngai akorwo na ithuĩ ithenya rĩake, Ngai atuĩke wa gũkorwo hamwe na inyuĩ. Bishop thĩinĩ wa Jeremia 1:8 Ngai nĩaugĩte atĩ Ngai ndagũgũtiganĩria no nĩ akũdeliver maũndũ mothe marĩa me mbere yaku na famĩlĩ yaku. Koguo Ngai wa muoyo akũrathime mũno na famĩlĩ. Ndakena mũno, mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you. Asante sana. Ndĩrenda rĩu gwĩta treasurer nĩgetha atuhe treasurer's report nĩgetha twambĩrĩrie ũhoro wa kũgĩa na gwĩtia mbeca. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Pastor Anne wa Lawrence na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku. By the grace of God ngoretwo ndĩ treasurer wa wĩra ũyũ kuma rĩrĩa maitũ arĩ thibitarĩ na rĩu tũkĩrĩ haha nĩ ũndũ wa gũkĩmũhurũkia. Ngwenda kũheana very brief treasurer's report according to harĩa tũkinyĩte ta committee under the leadership of our chair Ben Githae na secretary witũ Steve na atongoria arĩa tũkĩrĩ nao. We are slightly near 1.2 million. No mwĩhũrĩre karuhi. Mwĩhũrĩre karuhi kega. Hau no tũkinyĩte na tũhotete kũ-make deposits cia at least some few items thĩinĩ wa budget itũ. Nĩtũdepositĩire has kana ngari ĩrĩa ĩgakua mwĩrĩ mũthenya wa Sunday ĩcoke gũkua mũthenya wa Tuesday. Tũhotete kũrĩha 155,000 na no tũcokete tũkahota kũrĩha ithandũkũ. Nĩ tũraheirwo ithandũkũ nĩ priesthood ya kamũtĩ-inĩ under the leadership ya Reverend Mwangi, maratũhe 100,000 no twamba kũ-commit mũthenya wa ũmũthĩ nuthu ya mbeca icio 50,000 nĩgetha wĩra wambĩrĩrie tondũ nĩtũkarĩhũthĩra Sunday. Nĩ kũrĩ wĩra ũkũrutagwo kũrĩa mũciĩ na nĩtũhotete kũrĩha 22,000 no tũhũthĩrĩte mbeca haha na harĩa nĩ ũndũ wa gũtuga ageni na koguo no tũheanire nginya maguta. Koguo twĩna a miscellaneous budget na gatagatĩ-inĩ ka mbeca iria tũhotete gũ-collect nĩtũhũthĩrĩte o gacunjĩ we no tũgũthiĩ na mbere na kũrĩha. Nĩtũgũkorwo tũkĩrĩha deposit ya irio ũmũthĩ na tũgũkorwo tũkĩrĩha deposit ya hema na itĩ nĩgetha by rũciũ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na boutique items tũkorwo tũgĩhĩte. Thank you. Asante sana. Tuhũrĩre Anne wega. Ira tũrambĩrĩirie kuoya nginya thaa ithatũ na ndagĩka 14 na rĩu nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 9. Koguo no twagĩrĩria gũteng'eria na rĩu Kogi kwenda gũkĩhaha Kogi ũkahaha ũrĩa wekĩte igũ cirambia mbeca ikĩoneka rĩu wĩke ũmũthĩ tondũ no nginya tuone mbia o mbeca njega. Hũrĩra Kogi rũhĩ MC nĩgetha ũtũtware hau haha. Karibu sana. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Bishop JJ maitũ itũ nĩathiĩte mũkaga na no tũthiaga ithuothe kũtũtaraga ime we mũrata wakwa na hĩndĩ ĩrĩa mamu ararĩho nĩtuokĩte na mũgande na koguo karũgendo gaka no tũkoretwo tũkĩrĩ hamwe. Niĩ ndikwenda kũrĩa mahinda mũno na mpendo nĩ wega hakinya handũ mũndũ harĩa atakĩhota kwenda kũhota na niĩ ndikwenda njĩke kaũndũ gacoke gage kũhinga ũrĩa gegũthiĩ. Rĩu na gĩtĩo gĩkĩ tondũ ndaigua nĩ mwakũhe wĩra ũngĩ praise team ya kamũtĩ-inĩ wa Asha na ndĩ wa kamũtĩ-inĩ ngwenda kũrũma mwena ũcio ũnjĩtĩkĩrie njĩte reverend wako ndungatagwo nĩ maguta make na nĩwe senior wa MC especially maigongona etĩkĩre oke anyitĩrĩre haha tondũ na harĩa kumĩte no nĩmwona gũthiĩ na mbere. Koguo my reverend na gĩtĩo gĩkĩ gĩthiĩ na mbere kaga ũtongorie mweke ũyũ na ndĩna mana ikuoneka. Hũrai mwatũhĩro wega my reverend.
Ukigesa nina tuti hana kodi. Pressure no ikunyitaga wathi ukaigua ũkĩmakũgĩra mbere. But all is well. Wega wa mũcemanio ta ũyũ nĩ Ngai wĩkanaga. Na kuma ngoro-inĩ ciothe cia mũndũ ũkĩte gũkũ ciamani nĩ ũkũririkana maũndũ marĩa mahandĩkĩte ira na iyo. Niĩ ndĩronire maũndũ itarĩ ndona tondũ ira andũ maratuanĩire kaũndũ. Rĩu ira andũ mauga makwenda kũruta ciringi 200 ma 50. Andũ maroire guoko mauga mũndũ twĩtio 200 ma 50. Na ndĩrakorwo ũyũ wamba tũkĩrĩkĩrĩria nĩ yarĩkĩte kuonekana na igakĩra tũhũrĩre atumia arĩa othe marokĩte mũthenya wa ira gũkũ. Atumia nao makoragwo mauga bana ona ithuĩ gũthika bũrũri witũ tũmwendete na marakĩra mauga nĩ tũkuona mbia ona ithuĩ nĩ twĩtio. Na mũkũrũ nĩ akũririkana wega mũno ũhoro ũcio. Marakĩra marauga aca mũngĩaga gũtwĩtia nĩ mũgũtũhĩtĩria. Nao marauga mekwenda kũruta ngiri cigana igana rĩmwe. Ũguo tũrahete mũcemanio wa ira target ya 350. Na korwo pressure nĩ wathomithia ngĩuga nĩ tũrakinyĩria na tũrakĩria. Rĩu ũmũthĩ naguo tũngĩka ota ũguo wahota kuona mũthenya nyingĩ ũmũthĩ twakinya mana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩgũtwĩka wega. Tatũngathĩrĩria haha tondũ nĩ ndona thurime haha ũmũthĩ tũkinyia matatũ. At least tondũ ũmũthĩ kwĩna investors. Ndakĩanga rĩu thĩinĩ kuona my senior Mwangwai plus haha kuona Mr. Shuma. Ũmũthĩ no tũkinyie mana cia mani. Tũngĩrũgama ũguo athuri atheri othe mangĩrũgama haha. Na mũkĩrĩa tondũ atwarwo ũngĩbatĩkĩrĩria akahũrwo karũheni aca. Turakira kugakira mundu ngigwa no ahera mirongo yake iri kana 10 kana ciake ndatheri arugame naguo muthenya wa njĩrĩrio ũrĩa twanjirie naguo nĩ gũkwana na kũndũ kũngĩ tondũ nĩho nginya my bishop my senior Bishop Gacara marũgama makogathi kũruta 50. Koguo gũtirĩ kĩndũ tũrarega kĩrĩa gĩothe ũgũkĩte nakĩo nĩkĩo tũkwamũkĩra nĩgetha ũhoro ũyũ ũtuĩke wa kwagĩrĩra na nĩgetha wĩtĩkio ũhoro ũcio mwega tiga wone andũ makenderia gũkĩra ngĩkorwo hau na wĩ mũthuri Ndio kama wewe kama bakele kurehete mũcimari waku mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ũkũrehete ũguo kama oithe na igĩrĩ ũtũrehera kĩndũ tũkwendete Mwangwai plus na kĩnyokire kĩrĩa ũkũnengera ndani nĩgwĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũtiratĩkĩra kana kĩrĩa ũkũnengera matiru mwana harĩa no iwe kwa sababu ya bishop nĩgũtinda kĩmũria atũrathiĩ atĩa Alikuwa di mana bisa beli hura, kalau ekor mula dia ni kau dia lagi. Bisa bawa pulang bawa ke, kalau kita jauh dulu sebab tu. Kau thank you. Namanya dia, kohes. Rakyat hari, dua betul ya. Daerah itu, kira-kira buku daerah itu, semua itu tulis dia horos, mereka bilang kita tulis dia. Tukar tulis dia horos. Bisa cuma, kira-kira daerah itu. Apa itu tulis daerah itu, kira kaya dia. Jadi kita dia kira kan. Kau juga pakai kan? Sikiri kopi. Mungkin orang luar mereka. Kita suka yang mereka sikiri kopi. Perahu ragu mereka boleh ada orang terus itu. 71, 32, 31. Haya, masalah itu buku. Masalahnya hari kana. Mohon luar mereka. Aku masalahnya hari kana bila mana tuan. Tia, kita sudah sikiri kopi. Kau pun dah, ni gimana? Lera gimana? Itu kan kita dikai je. Begitu tuan ni, tuan mati tu kat higan dari. Itu kan dari. Jadi itu aku. Waktu berasa tu kat higan. Itu kan higan. Tuan ni orang tua dia. Keluar tu dia. Apa tu itu? Bukan lagi dia. Kira kah? Nenda kwa sababu ikuli dikasih apa? Kira orang bertanya, kalau dia tu mereka bertanya, itu kan orang bertanya, bertanya tu, dia di vote, itu dia orang nak mati, itu orang apa itu? Orang itu harus semua dia, orang nak mati itu orang mereka itu. Roswell pasti grituedi, Roswell pasti grituedi.
Waimo feedback ngiri 10 na tabati niliongeza toka na ngiri 10. Thank you. Hizo ni vote. Sikia kitabu hiki. Kijana kwa tano. Ningependa natoka kidogo kitano hiki. Thank you. Kwa sababu mmemea. Igana ndio leo ututikete matatu. Horanya kwa sababu wewe tafadhali. Thank you. Mheshimiwa wewe sisi tulirogo tatu noto dito wega uhuri noto wega thank you. Mundu kiwe hau rakira ukorenga ndorenga kindu ukaunengere dama wala mobile ngiri 50 thank you noto dito wega kwani tuikitio ko mundu kinake hau ukinde mundu ni kwirutira turiki oroyo. We have all the things you have to go get to the Maroka. Gaidania. Ndani ya gosho kulinga sitawa rusuwana kana bewe ya gai ade mbonoku bishop tokete kwa dole sesito tonto kwa temu. Thank you say gajaro kuradima thank you. Giri ko mi kuma kwerusi bawe ya gai thank you. Utara mjai buru 15,000 ACR. Watu kitu kuleta fulani kia. Siki maramata na tukio na mundu ukiwa hau ina mesa ciake ugukite. Tureko monekera tondu na guguthi. My brother Droge James Oka. Thank you. Okira ndio ndio na ndikyo wina kio. Tukere kwa ho turore. My brother Droge James Girina thank you. Adeka hau ogitura tuthie tiate. Itu hapo ukinya ngiri magana maigana. Girina utukijete ki tutikite 290 tukije ngiri magana mana ukakwanja ruwe kwa sababu wanje ko ngiri magana matano turenda asyati digana asyati digana shu chia ko gidikyo idano na cia kurugamia MC cia kurugamia MC idano kugera idano igomba uke kira wina kio tudehera tutafadhali ukaikikio ndu cio na ihenya mascot ngiri 5 kigia wa Kamau my brother my senior ketwere kana 50 watu wake hapa utaratibu hapo tungati ngiri 5 ngiri 5 ni sukiri na kulegea hata kwa kigia wa Kamau ngiri 5 thank you oshoge tukaleta hapo tafadhali shamba ni bisha kwa ndio ana anayekwenda hivi alobeo ngene marugabe akikorwo ndukita na ndigwitite rugamba tureherekera wina kio ona kwa matano na kwa ngiri mundurume wothe tutafadhali kama wewe mwanaume na uko huku tafadhali na ngasiri ngiri thank you alobeo ngene marugabe kama itu hale mali utikoba kwa pesa hivi thank you kwa kutukatiri raida bila thank you 1500 okira wina kio ndeheratu ndehera ngeno gocokoro igwega rugamba jano ni othe okira fagite ni ugukite na kio rugamba tu nginya we mwana we kama hari uri agikorwo ndukite rugamba tu ngatiri ngiruge ndake ngora maile thank you okira rugamba tu hari uri wa rugamba ni ume utige gwikara hau thank you shiringi ngiri 1 mbio ngatiri captain shiringi ngiri thank you
Tunaongea na wewe moke. Ice man si ngigiri mwe, thank you. Ukatili pao, thank you about. Ijiria wapo Girinano, thank you. Philip Kimani Girinano, thank you. Amos Giri, thank you. Jambe Giri, Mutugatili Tabasi, Neon One, Naihenda, Tafadani. Yes. Tukienda kibana mene maafiri tulika na tuliki horoyo kone kibana baina ma kibana tana oroso tuliki Girie mwe, thank you. Jeff Joroge wake wako hivyo mulio shilingi 5,000, thank you. We nyo mutano kila hali ujio kila hali Mwedikafu wako, thank you. Bishop Washia, 2,000. God bless you. Pastor Beatrice Masharia, Girilatu, all it is. Regular Yamara, one of them went to the other. Look at the better ladies. Ladies, you are the truth of Hadani Ramai, Okaina, you want to have a kid. I would take it to another member of the elevation. Lucy Wagner Manzo, 10,000. Lucy Wagner Manzo, Greek, thank you. Number police 722 713 231. Bishop Jacob, thank you. Betty Bayo, Siri Giri, thank you. Go to Tokyo, open up your head. Suzy, Mutukatiriani, Suzy Jacob, Apple Cerebro, Paris. Thank you, my Reverend Mutukatiri, Meroge, Siri Giridato, Reverend Meroge. Giridato. The high version, I will thank you. To be clear, not to be clear. What do you have to do? Giridano, Mukuya. Where's no Gari, Giridano, Mutukatiriani, Radi Nation. Let's do what I have. Tahapu, Girilano, Westbuano, Girilano, Kezia, Siri Girilano, thank you. Mamusiwa Kenyari, Siri Giri, to the job to Tafadani. What do you get to the head to Tafadani? Within that kind of not to let the message in the Gaga. Thank you, my senior, Reverend Joshua Giri, and me. Akitoa mnogo kite mbote jawa mbote masakaya dehera kidu oharioni ugetire kumaguko tatite kidu target yo mbote reda kimara matano kitie mbele wanyoike girie mwe, thank you. Hanga kazi sasa Mundu ngitokite kama uko hapo na bado hujatoa kama dada kaya kwa dada ya kama ya para bawa pale nyuma kutafadhali. Yes. Kushkalo 1,000. Carol. Thank you. The guy did you. Now it's going to Tafadai, to be clear on oil. Tahoe.
Wale Mungu ni msikilie mwe, thank you. MC Mark msikilie mwe. Kile kwa hata tafadhali nikomela kiogoku. Ndehera ushogyo tikarete ndehera kuri kiorowe. Tukiona kitu na leo kwa sababu makireha hapo hiyo. Julius wako kwa shogili, thank you. Iroko ndani sikili nato. Itwa maida sikili. Andika. Gini. Esok okawe. Saibo okasimo. Ikuat ini lah. Tahu itu gini mo. Nak saibo gini lah. Nancy sedikit dulu. Kafras sedikit kumi. Kanilio, prepare ni kalau dia boleh nak wajah wajah. Wah, kita kanili, kemudian berapa? Besok. Mula apa ada ni mula ada kerana mulu, boleh sah. Kau itu dekat hoy. Itu aku sudah jaga tu, mama itu Yesus Kristus tu bawa bodi. Dia kira kita tu menyelah, dia kira kita tu ingat, dia kira kita tu korot jerat yang aku itu. Orang tu okah hamulah tu orang jerat. Dia kira tu hari kia. Okah yang dah dulu tak jadi dia dulu utari. Orang dari macam kau mana tinggal itu orang jerat ber. Mula matu amua pada dia mati kau mau itu tu aku orang tu wako ona mwili nigeza tuyutira omuntu italiye nawo naramante tebesha nikoya nigeza odo kinyane wako gasira to amarandi niyo omuntu italiye nekeba kyumagara mandi makasali matikana mudire masokato ndagima wera amoko mao to ndogero ka wera amoko maitu odo mewe kakai omaye wema grace ono mahe mauro mega mawani nigeza iya maru takishone hamushoka pamarani ni moko ni mahamu na ni to ko maro awo ge tu mazuza to ne ko ro o dia ga ro ba ne ko ro wa ade zuza ni ga patikane ka kubashi ni to mai ho na kubashi ona kwenda kanwe mwana o vile wale to leile na ni amori ro mo tu ho na go wega wa mwana ni tu Yesu Kristo na ndio ankai na yako atare ro mo de kile ka ni na iko shi o tele na ciao. Thank you muno. Atakani Roshuni tukakona mweke wanyu wa kumutambura no tunangatho muno Githima TV agimose nitondo wa wira uria muturuteire mwega Githima TV radio ciothe Kameme Muoroto tuka acknowledge presence ya DJ Pointex from Muoroto FM Gashara Wachaga Sounds nitondo wa wira mwega uturuteire Ngai witu amurathime amwike wega. All media personalities kesho tutakuwa na nafasi yenu at least na nyinyi mtusalimie. God bless you. Thank you very much.